Rushine murata wakwa mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira page ino twitaga rwiga rwa mana. Ngai agirogocwo muthenya wa muthenya muthenya wa Saturday guoko kwa Ngai witu ni gututongoretie wiki iyo yothe na gwatuhotithia kuona muthenya wa umuthi ithuĩ na no tugire Ngai witu agirogocwo. Amen. Ndina thayo ndimenyeirwo ni Ngai ni anjikite wega na ni andugite ngoro yakwa ina gikeno nekagia kirigiro ati maundu ma andu aria thingu mathiaga na mbere makiagagirira. Muthinde tunyitanire na Uncle Ben tuina rwimbo rumwe ainite rwimbo rurathimaga ngoro yakwa ru ni rwa worship rwa no hinge maitho wambiririe guthathaio kiraga Ngai. Hallelujah. Tondu wiragwo kwina rwi rwa thakame ya Emmanuel we mwene. Amen. Ndetikenirwo gukurathima ni ugwikira hinya na ni gutindia wina mwihoko muthenya wa umuthi tukiina horo wa rui rwa thakame. Amen. Wina rui rwa thakame ya Emmanuel mwene na uheya maikitero mariraga giko biu magadira giko giothe magadira giko giothe biu na uheya maikitero mariraga giko biu wina rwi rwa thakame ragerera ya guthambia hinya mathambagio magathira giko giothe. Ngai witũ ngirogocwo. Hallelujah. Iwe nĩ wĩthambĩte? Mũici wambanĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ingĩthũka kũrĩ we yahota gũtheria cua yahota gũtheria guothe yahota gũtheria guothe cua ona niĩ ingĩthũka kũrĩ mũici ũcio yahota gũtheria cua ona angĩkorwo ũthũkĩte gũkĩra mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesũ thakame ya Jesũ gũtheragia ũgathera cua. Ngai witũ angĩrotio. Esther Kings Ngai akũrathime. Good morning. Hallelujah. Ndabona rũĩ rũkiuma nguraro cia Jesũ ndũire kumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ ndũire kumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua gũtũũra nyinaga wendo wa mũkũri na ndigatiga kinya rĩrĩa ngakua. Ngai witũ angĩrogocwo. Rwĩmbo rwega mũno rwa gũtũririkania atĩ tũrĩ ohere mehia na nĩ tũthambĩtio mahĩtia maitũ na thakame theru ya mwathani witũ Jesũ. No rũciũ nĩguo ngwĩciragia ũhoro waguo muthenya wa umuthi tukoretwo tukiaria ũhoro wa wĩtĩkio na nĩ ndĩrenda ũmũthĩ ndirihe hihi topic ĩyo Ngai angĩkĩaga kũhe ũndũ ũngĩ amenya rĩu ndĩgĩtũracaga Ngai nĩ ũndũ wa kaũndũ ga kwaria every morning na gakwandĩka arĩa maboroaga Facebook ya gĩthũngũ nĩ moĩ nĩnyandĩkaga na rĩu ũmũthĩ ngwĩciragia ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio nĩ wamũkagĩra ũhoro wa kuoherwo kana wĩtĩkio nĩ wamũkagĩra kuoherwo mehia.
na mahinda maria turatura ni turatura mahinda andu mena a lot of guilt kana makuite mirigo magakua mirigo hihi andu he maundu mekire na riu ni monaga wona kaundu kanini kona utoko toko ni undu uria ndekire toko ni undu uria ndaririe mundu muna toko ni undu wa mahitia maria ndahitirie tukaga kwamukira uhoro wa kuoherwo mehia ni Ngai na reke ngwire ni ndirikana rugero rwa andu eri thiini wa mandiko ma Ngai neri mari atumwo a mwathani witu Jesu umwe etagwo Petro na ni ndiramenya ni umui Petro akanire Jesu life kahinda karia Jesu akiamubatarire muno akimukana ni ucio na ndimwe kwaja mukanire maita macio matatu na riu riarihitie nene muno reke njuge uguo uri ungi ucio riu nukumwendia amwendire tondu we ni akiendete tung'otore ni endete thendi akimwendia thendi thatate na hau akiuma na Jesu yoka akinyitwo ndenda kuga atia Petro riria onire mahitia make ndetikirire guilt imurie kana kinye handu ha kwita uria Judas eitire ni amenyire ati tuhana tandu tukoragwo twina uhuthu witu ni kuri no uhuthu tukoragwo naguo actually muthungu aigire man is to error na ni kuri na mahitia ona tukiendaga wega muno no turikinya handu na tuhitie na kiria gitugiaga muno thiini wa muturire ni ugakinya handu ukaga kurelease mehia macio kana mahitia macio wekire wamukire uhoro wa kuoherwo ni Ngai ni njiguaga andu makiaria muno uhoro wigie nie ndingiohera self forgiveness ni undu uria ndekire reke ngwire muthenya wa umuthi gutire handu mandiko ma Ngai magega wiohere ona riria Jesu erire mundu we ni woherwo mehia maku aria Yahudi marehire thina muno makio gutakiri ungiohera mehia tiga Ngai haria uga wiohere macio ni maheni ma mucukani reke ngwire ndungihota kwiohera no wamukirire kuoherwo ni Ngai tondu riria wahitia undu wa mbere hitagiria Ngai na hi mundu ungi no ono hitairie mundu no Ngai wahitiria na riu nukorwo kiamukira uhoro wa kuoherwo mehia ni Ngai witikio ni wamukagira uhoro wa kuoherwo kiria kionanagia Judas ndari na witikio ni tondu handu ha guthie eririre mwathani kana ere Jesu johera tondu na ndagikinyite handu ha gukua reke ngwire Judas aiguire kiha muno agikinya handu akiita na muthenya wa umuthi ni kuri andu mareita ni undu wa guilt ni undu undu wekire riria wari muiritu toko he undu wekire ni uraririkana riria wari mwanake he undu wekire na ni uraririkana no reke ngwire Ngai witu ni ohagira mehia na witikio ni wamukagira kuoherwo mehia ni Ngai we are not perfect ona Jesu aigire urajita mwega niki na gutiro no mwe mwega tiga Ngai na reke ngwire uria perfect nowe ungihota gutuohera na nikio turaina rwimbo ru muthenya wa umuthi ati ni kuri na rwi rwa thakame ya Imanueli na reke ngwire iyo noyo ingihota gutuohera tondu wa uria Ngai endire kirinde gia guku thi agituma muru wake wa mumwe nigetha uria wothe ukamwitikia ndakanore akoherwo mehia na agie na moyo wa tene na tene gutire handu mandiko makwiraga wiohere aca thie kuri Ngai confess agree na mwathani nini nie ndekire uguo mwathani ni ndekire giko kiu nini nie ndaretire mundu ucio down mwathani ni ndekire kiundu kiu njigwira tha johera reke amukira kuoherwo ni Ngai amukira na believe thini waku ati Ngai ni akuohera twarana hamwe na Ngai na reke ngwire uhoro wa kuohanira ni ugukinyanira thini wa muturire waku mandiko maigaga ati otoria east ere far from the west no guo Ngai atwehananagia na mehia maitu tutiagio ni guturahutuliraga ndekire mami ni akwira na ndamwikire guka ni akira na ndamwikire aca thie kuri muohaniri uria wohanagira etagwo Ngai wohanagira mehia na reke ngwire ni gukuohera mahitia maku witikio wa ma no amukagira kuoherwo mehia ni Ngai riria Daudi ehirie akiuragana na githarania ndakinyire handu ake write off don't write yourself off thie mbere yake yaigire mwathani ni njui wi matha maingi na ndututuagira kuringana na oya mahitia maitu mahana njigwira tha na ujohere na reke ngwire Ngai akimwena ni ndakuohera na Ngai akiambiriria a new page niki kiratumothie na mbere gutega mehia maku kuria Ngai amaikirie reke ngwire Ngai ni ohanagira mehia na Ngai ni ambagiriria a new page thie mbere ya Ngai muthenya wa umuthi mwire ndigutura nguite this guilt ni ndamiriri kuri we thie mbere ya mutharaba ira mwathani oya mehia makwa he wihokeku waku mandiko maigaga ati Ngai atumire uria utari mwihia twike mehia nigetha ithue na wihia waitu twamukire kuoherwo ni Ngai na twamukire uthingu wake murata wakwa
Wĩtĩkio wa ma nĩ wamũkagĩra wohanĩri ũrĩa umaga kũrĩ Ngai. Tiga gũtũũra kuaga guilt ũkĩiguaga uru nĩ ũndũ wa maũndũ wekire. Ngai arakwĩra ũka kũrĩ niĩ, we ũtitikĩte mĩrigo mĩritũ ya guilt na mahĩtia, na nĩngũkũhera. Ona angĩkorwo nĩ wakanire Jesũ rĩrĩa ngũkũ yakũgire hĩte ĩrakuga nĩndamenya nĩ ũramĩigua, reke ngwĩre Ngai nĩegũkũhera mehia na mbagĩrĩria afresh thĩinĩ wa mũtũũrĩre. Ndũgetĩkĩre kwĩita na guilt nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa wekire. Ngai witũ nĩohagĩra mehia. Tũcokerere our brother Uncle Ben na rwĩmbo rwitũ nĩ kũrĩ na rũĩ rwa thakame ya Emmanuel we mwene. Na reke ngwĩre nĩohanagĩra mehia na nĩarakuohere mehia mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ akĩrogocwo. Ian Waithaka, Ngai akũrathime nĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa message yaku. Esther Kings, Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa message yaku. Isaac Edwards, Ngai akũrathime nĩ message yaku. Ngai naga rwĩmbo rwega mũno kwĩrũrũ, rũrĩmĩ rũrwakira kamũinĩra igũrũ. Ngai ndĩra Jesũ wega, ndĩmũine wega ma. Rũrĩmĩ rũrwakira kamũinĩra igũrũ. Rũrĩmĩ rwakira no tũkainĩra Ngai witũ. Ngai witũ akĩrogocwo. Laban Chege, thank you nĩ ũndũ wa message yaku my brother. Ndakuririkana wega mũno. Ngai akũrathime, wĩ kĩrathimo. Asante sana. Ngai witũ akĩrogocwo. Reke tũhoe na twĩre Ngai akorwo arĩ hamwe na ithuĩ, atũtongorie na atwĩke wega wikendi ĩno yothe. Nĩtũragũcokeria ngatho Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa gũtwarĩra na kĩo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watũririkania atĩ wĩtĩkio wa ma nĩ wamũkagĩra wohanĩri ũrĩa umaga kũrĩ we Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraririkana my brothers na my sisters arĩa matũraga makuaga mĩrigo ya guilt. Nĩ kũrĩ maũndũ mekire na maũndũ macio nĩ mamahatagĩrĩria, na rĩrĩa maface mathĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ monaga tarĩ maũndũ marĩa mekire Mwathani. Na ningĩ kũhoya atĩ mũthenya wa ũmũthĩ magĩũka mbere yaku na makwĩrirĩre na makwĩre Mwathani nĩ ndekire ũndũ mũna, nĩ ndaririe mĩario ĩna, nĩ niĩ ndekire gĩko kĩna, tondũ Mwathani nĩ ũiyũrĩtwo nĩ kuohanĩra. Ũngĩmaiguĩra tha mũthenya wa ũmũthĩ no tuĩke wa kũmohera. Maandĩko maku maraiga atĩ watũmire Jesũ nĩgetha tũngĩmwĩtĩkia tũtikanore na tũtikanatuĩke a kũherithio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, tondũ nĩ akuire kũherithia kũrĩa guothe twarĩ tũherithio. Na nĩ ndĩrahoya atĩ ũrĩa ũngĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ arahĩtũkĩra ũndũ mũna na nĩ arona tarĩ gĩko kĩna ekire kana tarĩ mahĩtia mana ekire, ũngĩmũteithia ũhoro wa kwamũkĩra wohanĩri ũrĩa umaga kũrĩ we Mwathani. Ũmwehererie guilt, no mũhe thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Roho waku Mũtheru, ũmũhe gĩkeno kĩa ũhonokio, na nĩgetha wambĩrĩrie a new page thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Amenya atĩ gũtirĩ kĩrumi kĩngĩkinyĩra mũndũ ũrĩa ũkwĩrirĩire, na gũtirĩ judgment ĩngĩkinyĩra mũndũ ũrĩa ũkwĩrirĩire. Mĩrigo yothe ya mehia na mahĩtia maneka mangĩmarehe thĩinĩ wa mũtharaba waku Mwathani maigue, no tuĩke wa kũmahe a new beginning thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndĩra gwĩtĩkia atĩ mĩtũrĩre itũ nĩ gũthiĩ na mbere ĩkĩagagĩra, ĩkĩrathimagwo na ĩkĩonaga wega wa Ngai, tondũ nĩ twaheirwo mehia na tũkambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ, na ũrĩa wothe wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ atuĩkĩte kĩndũ kĩerũ, na maũndũ marĩa mothe aneka nĩ mariganĩire. Nĩkĩo nĩ ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũhoya ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ wikendi ĩno yothe, tũrĩithie mũthenya wa ũmũthĩ, tũtwarithie na tha ciaku na ũtugi waku. Ona rũciũ Mwathani ũreke wega waku na ũtugi waku ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Twamũkĩre ũhoro wa kuoherwo na ũhoro wa kũmĩrĩrio ũrĩa umanaga nawe. Nĩ twakwenda mũno na nĩ twagũtĩĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete, nĩ ndĩmũhoyagĩra, na mũririkane atĩ wĩtĩkio wa ma nĩ wamũkagĩra kuoherwo mehia nĩ Ngai. Tiga gũthiĩ na mbere gũkua mĩrigo ĩrĩa wanengerire Mwathani. Tindia thayũ, rũciũ tũtikoragwo hamwe na tũkoragwo na a pre-recorded message nĩreke nĩũkamĩthikĩrĩria na Ngai nĩagakũrathima. Ũgĩe na wikendi ndathime iyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Amen. Asante sana. Thank you mũno.